Athamaki ngeitharia inama muthamaki Thiong'o. Rai Uhoro muthi ni wahinga twambiriria hau ni wathuri makwambiriria na jeci ni we kwambiriria na mumenyage njuki ni iraumire ki njuki ni iraumire ki ni hanyu. Haya riu kumagia hau ndĩrenda kũnengera Maina Njenga kamembe na Maina Njenga arĩkia no kũhoerwo mũkũhoerwo nĩ athamaki na kanitha nĩgetha kumagia hau tũthiĩ na mbere na wĩra ũcio wa kũrĩmĩra thayũ na ũrũmwe na wenda. Karibu sana. Kirinyaga thai ndwaneire thai ringi ndĩreciria atĩrĩrĩ tũngĩkorwo thutha wa thamaki aya githĩ ti wega tũrĩ mwena ũyũ tũikare twĩ mwena ũyũ toka mwena ũyũ nĩgetha twarie tũkĩonanaga mwena ũmwe nĩgetha andũ matigatũiye maiyo nĩgetha ona tuoe mbica njega thiathiai wega nĩ harĩ rwĩmbo mũtũraga mũinaga nĩmathiĩ wega haya twambe tũgeithanie nauga tũrore mũno ũmwe nĩgetha rĩrĩ tuonane wega ithe tiguo. Haya nyonia guoko thai athuri thai nĩmwagĩa thayũ Ngai ndĩmwĩra kĩndũ kĩmwe nĩ harĩ rwĩmbo twainire kũrĩa Nyahururu twainire kĩ tũkĩina kũrĩa Nyahururu tũkĩina mũitwara no tũtanamba kũigua gũcokia ngĩ kanĩ na gĩko kaga gĩthwaĩri nakĩ wambere nĩ gũcokia ngatho kũrĩ chairmani wa mbere nĩ gũcokia ngatho kwĩ maciamani kĩama Kikuyu Council of Elders athamaki atonyi atongoria othe arĩa mokĩte gũkũ Mũito wa Rari nĩguo nũũ ũrĩ woka Mũito wa Rari rĩngĩ guoko igũrũ nũũ ũrĩ woka rĩngĩ nũũ woka rĩa mbere nũũ woka rĩa mbere mũndũ wa woka rĩa mbere nĩoĩ guoko na igũrũ tainaini ũguo ndĩrenda wĩigĩre rwĩmbo rũrĩa rwerũ atĩrĩrĩ Mũito wa Rari rwambagĩrĩria atĩa ũnyenye wega ũkĩmenyaga ona mwenjanirie akĩnjagwo nĩũkarora njũĩ kũnũra kũume tigakuona ta wĩigaine gũkũ maitũ tũrũmane na tũkundane cia Gĩkũyũ wenda nĩũkĩrĩte gũtoka twarũire ya mau ona ithamĩrio twarĩo nawe Mũito wa Rari kũrĩa kire twarĩo nawe mũkana ũrute thabarĩ tũrũmane na tũkundane cia Gĩkũyũ wenda nĩũkĩrĩte gũtoka Gĩkũyũ ũrĩkewere na kĩanjaĩ nyoni thĩinĩ Ngai baba nyoni rĩa mbere kũnokie Hey!
Ewa doi tuli. Kama dai. Dai leki. Dai leki. Generation ni wana to Gen Z ri. Ide tinywe. Na ide to generation X. Wanyi talu. De motiva soka kuthi gwika maandamano mutari na direction. Direction ni ha. Athuri matongoretio FM. Lai! Tatongoria ni mukunumirira. Lai! Oranyite mundu itu. Na noi field marshal no agwika ata no akuruithia ba. Kuhakikisha andu aria mataraigua no theri mekuigua. Na otoria andu acio angi maraugire. Marauga ni mekwenda kwaranaria na andu othe. Ona ni nekwenda kwaranaria na andu acio othe. Moga tweketa no na tukiaragia ri ni mamutwarite igoti-ini ni mamutwarite ki igoti-ini kuria Nyeri na Ikuru Makandara merwo na andu makiaragia ri macira ni marutagwo ri nigetha andu mahote gucira me hamwe we muthuri o gwetwo Baba ri aturia tuthi maandamano agitwira tuthi ki maandamano tukiumira ithuothe tondu ni ndirakoretwo ndi advice wake ri agitwira tuhinge barabara ciothe cia Nairobi tukihinga atwirite ati twahinga ni tukuruta mutongoria niaremire kuma riu ri ndacokire kuona agaire kawaru rakuona kuria Uganda mena mwanake aikoro we ni arauna kawaru ri kirayo tumana na ithu tuna kawaru tuona na yangi niki Hakuna shida. Ni ureke inde mwire mundu wina mwana ni anengere nyi mundu wina anengera ki aiciri ni hari mandiko me thiini wa ibuku ria Maraki 4 ibuku ria Maraki 4 riugaga atiriri ni gugakinya hindi athuri macokerere ciana ciao nacio ciana icokerere maithe mao ihinda ni ririku kana tiguo na angikorwo riria tukuga thai yuma njoru ri riu aigwo ni athuri ni atuika njega ri tutikinyitane na athuri riu tunyitane na athuri tuge thai ya athuri ri toro ni njega kana thia bonoko tukaiguithania hau ndona hau ni hagirire guoko iguru namba 2 ni twara twauga atiriri athuri ni marauga atiriri mathiaga mareki mathiaga mareki ni mwetikira guthiaga na athuri hindi ciothe haria marathie guoko iguru Shamani nireyonera nduka haha na niwe ndirakunengera ciana ici mwina nyanja uria guguthii guthie uria guguthii ki no ngaturira kwa mundu Turukana igicokanirira ri no uragia Thamburu yari angi natembea githondeka tawe riu muito warari
nĩ declaration ya kuga nyũmba ya mũmbi twĩ ha tũrathikĩrĩria na tũtikwenda gũtarwo nĩ mũndũ tũkwenda gũikara twĩ ha nĩgetha tũcire mathĩna maitũ kana tiguo tũgaciraga hamwe tũkahoyaga hamwe na tũkarutaga wĩra twĩ hamwe nĩgetha tũheo gĩtĩo na tũcoka tũkĩendia twĩ ha rĩu Nyanjara nĩ wacereirwo gũtangatha rĩu ĩno ti tarimu ĩrĩa ĩrarĩ haha ĩno nĩ thiũ ĩno nĩ gĩ ĩno nĩ rĩu mũito warari na rĩu haha nĩho ũhoro wothe kĩama gĩothe kĩanyitanĩra haha ona igũrũ rĩrĩa nyitana nawe Nyanjara rĩu nĩ twakũigĩrĩra tekera moko guoko mũtambũrũkĩrie rĩu nĩ twakũigĩrĩra thũmbĩ Nyanjara rĩu ona tondũ ũratũra general rĩu nĩ watuĩka field marshal na rĩu na we tondũ nĩ waharo mũno rĩ wega ituma ciamani we wĩra waku nĩ wa gũtũhoreria twĩna general mwena maciamani macio mangĩ mothe ũrathikĩrĩria ithuĩ tũkũiguithania Mount Kenya haraka mũno haraka ithe mũno itũ nĩmwetĩkĩra tũthiĩ hamwe moko igũrũ ona ndirĩ na maũndũ maingĩ nĩmwetĩkĩra tamahe muma kumera ũhoro ũcio mathiĩ na mbere mwete guoko na igũrũ we guoko kanitha uka mahe mahoithie moe guoko na igũrũ ndĩrenda maheo enda tũhoere na nĩ tũracokeria ambunge arĩa othe mararũgamĩrĩra na timu Wanjiku twamacokeria ngatho onakorwo matirarĩ aingĩ nĩ marekire wega ona inyuĩ nĩ mũrekire wega na nĩ mũtũrĩte mwĩkĩte wega na nĩ mũgaga gũtũra mwĩkĩte wega kana tiguo ningĩ tanoka harĩ kĩndũ ngũtigarĩtie Amos 3:3 tauga Amos 3:3 gũtirĩ andũ erĩ mangĩhota gũthiĩ hamwe matarĩ kĩrĩko gũtirĩ andũ erĩ mangĩhota gũthiĩ hamwe matarĩ kĩrĩko na nĩ tũkire mũito waraki nĩgetha tũgĩa kĩrĩko number 3 nĩ kuga atĩrĩrĩ ibuku rĩtagwo Habakkuk 2:2 andĩka kĩoneki gĩaku na namba nene kĩoneki gĩaku nĩ gĩakuga atĩa tũiguane twendane tũrĩkie wĩ niĩ ndarĩkia twarũmanya nĩguo kana tiguo na hau ũrauga noho njogu no makerute wĩra mũthenya wa ndogo oya moko na igũrũ ũguo tũhoerwo na ũmenye nĩ kwĩhĩta tũrehĩta thank you chairman ũrĩa chairman rohe wega ũrĩa kĩama rohe wega ũrĩa nyatugatĩria rohe wega ũrĩa igesi reke tũhoe nĩ tondũ wa andũ anini tũkwambĩra na andũ anini tũcoke tũhoere andũ akũrũ nĩ tondũ tũtarĩ na rũciũ tũtarĩ na andũ anini tũtirĩ na rũciũ rwitũ ndĩtiguo nĩ wega ithe witũ we Ngai mwene hinya wothe Mũmbi wa igũrũ na thĩ mwĩhokeku gũkĩra andũ othe we wombire nduga ciaku kuma Adamu na Hawa nginya ũmũthĩ haha tũkinyĩte anake aya nĩ mambararĩtie moko mao Ngai nĩgetha ũmatirĩre no meke wega no marũĩrĩre ũngĩririkana mũtongoria wa chairman mwathani ona kĩama gĩkĩ kĩa mababa witũ ona arĩ othe athuri atumia anake na airĩtu magomanĩte moke manyitanĩre Ngai wa matu-inĩ na ithuĩ nĩgetha tũmũmũre kĩgongona kĩa ndĩra na kĩa iruka mwathani kĩrĩa kĩratũgĩtĩire hinya Ngai witũ gĩkarehe mathahu ona gĩkarehe kũhinyĩrĩrĩka na kwaga thayũ tũiguĩre tha nĩ tondũ wĩ Ngai tũnyitithanie no tũtue kĩndũ kĩmwe Ngai kĩrĩma nĩ kĩrĩ no ũhoti ũngĩkĩnyitĩrĩra
na ithu tote ukiambata Ngai ririkana na kĩrĩa itũ Mwathani rĩrĩa mekumagara makorwo me kĩndũ kĩmwe Ngai roho ũrĩa wĩitĩrĩirio na kĩitũ wa kũmanina nĩ twaũkania na nĩ twaũmomora mũthĩ twĩ mũito ũyũ wa rari na nĩ twaũmomora tene na tene Baba nĩgetha ndũkacoke kũnina na kĩitũ ona ithuĩ itũ Ngai ciana nyingĩ nĩ itigĩtwo itarĩ maithe ona ingĩ igatigwo itarĩ manyina Mwathani kuma rĩu nĩ twagwĩtwo ũhithe ciana ici na ũhitho waku mũthamaki wa thayũ mangĩgatuĩkania kũrĩ ũtheri ũkamamenyagĩrĩra mangĩgatuĩkania kwĩ nduma ũkamamenyagĩrĩra thũ citũ ciothe nĩ twacitwara ũmũthĩ nĩgetha Ngai itũ tũkoragwo twĩna thayũ Ngai witũ tũkiumagara gwetha ona tũgĩcoka Mwathani weka ũguo ngumo nogoci-inĩ ciaku cigũire wĩrĩtwo nĩ athuri gweno thikĩrĩrie Mwathani atĩ kuma rĩu kũgĩe ngwatanĩro Ngai witũ gũtegũtũkanio rũrĩrĩ rũrũ kana mbarĩ ĩno kana mũhĩrĩga ũyũ Ngai wa matu-inĩ wothe nĩ ũtuĩke ũmwe Baba tũhithanie gũkũ thĩ na igũrũ matu-inĩ nĩ kwario ciugo Mwathani atĩrĩ nĩ ikinya rĩa mbere rĩa gũkũra mahuti Kenya kuma atongoria aitũ Mwathani kuma ateti othe Mwathani ona atirĩri othe Baba witũ nĩ twamatua kĩndũ kĩmwe mohithanie gũkũ thĩ na igũrũ matu-inĩ twaria hinya waku na ũhoti waku Ngai na rĩu ũngĩka ũguo Baba witũ na cũthĩrĩria andũ maimĩte Konainya magoka kĩharo gĩkĩ nĩ megũkinya hĩndĩ ya kumagara Baba witũ nĩ twakũheo matongorie arĩa megũthiĩ na ngari matware magitĩre kwĩ mĩtino kwĩ maũru arĩa megũthiĩ na nduthi matware arĩa megũthiĩ magũrũ matware Ngai witũ na makore thayũ kũrĩa megũtigĩte reke kũheanwo hunje kũndũ guothe na arĩa mekũigua ngumo ĩno Mwathani kũrĩa kũngĩ tũgacemania Baba tũgakorwo twĩ makiri ona tũgakorwo twĩ milioni Baba nĩ kwa andũ a tha ciaku na hinya waku Ngai nĩ thengio nĩ ciugo iria ciario ũmũthĩ nĩ igĩe na kĩgwata ngoro-inĩ citũ na ikinyĩre andũ aingĩ mũthamaki wa thayũ macigua macinyitĩre Mwathani na maciende na macithikĩrĩrie Ngai tĩri ũrarumĩtwo kuma mũthenya wa irio kĩrathimo nĩ ũciarage maciaro Ngai mũndũ angĩgoka gũtũra kuo akagĩa na thayũ ona atũũri akuo makagĩa na thayũ Mwathani rĩu Baba witũ watwĩka ũguo ngumo na ũgoci-inĩ ciaku nĩithuĩ twacokia ngatho na twagũtĩĩa ũtwohithagie kuma akũrũ aitũ nginya tũrĩa tũnini nginya twĩna tũirĩtu ũtũtue kĩndũ kĩmwe Ngai rĩĩtwa rĩaku itheru we Ngai na roho na Jesũ Kristo mwana witũ twahoya amen. Haya, jeshi thai thai wendani thai ũrũmwe thai twathiaga tũkenete tũgacoka tũkenete rũgendo rwitũ rwarĩ rwega tũgĩthiĩ na tũgĩcoka rũgendo rwitũ rwarĩ rwega tũgĩthiĩ na tũgĩcoka nĩtwakena nĩtwakena nĩtwaiganĩra athuri na ciana ciao marute wĩra meha na bũrũri witũ ũcokie thayũ na wendani na twĩkĩre kĩo maũndũ-inĩ mothe maitũ na ndĩrenda kũmũthaitha ciana citũ tondũ nĩtwarĩkia nĩtwahoerwo mwanake wĩgũkinyia mĩaka 23 na 5 ũkĩruta wĩra ũrĩa ũraruta etha mũirĩtu oe Ngai mũrathimwo na kĩ na ciana na njohi ti njũru no inyuagwo thutha wa kĩ na ũkanyua kani na kũmenya ũrĩa wothe ũrĩka atĩa twathiaga tũkenete tũgacoka tũkenete rũgendo rwitũ rwarĩ rwega
Yes. Tuko hapa Mwito wa Rari na tumekutana jamii yote ya Wakikuyu, Waembu, Wameru na Wakikuyu, watu wa Mount Kenya. Tumesema kutoka leo tutakuwa tukikaa pamoja. Vijana wale walikuwa naenda safari yao peke yao, sasa tutakuwa tukitembea pamoja na wazee wetu. Na tunasema ya kwamba Wakenya wale ambao ni wa kutoka Mount Kenya, sisi zote tuko pamoja, tumeshikana na tunataka kusema tutaenda pamoja kama mandugu na mandada. Lakini pia tumesema ya kwamba yale makesi zote ambazo zilikuwa zimewekelewa vijana wote kwa maandamano, kwa nini vile baba wameshikana na Ruto, sasa makesi siondolewe. Kwa sababu sasa hatuwezi saidia baba pande hii na vijana bado wanateseka. Vijana wote ni wetu, wazee wote ni wetu, tuhakikishe ya kwamba Kenya iko na amani. Na sisi zote tumeshikana mkono bega kwa bega kuhakikisha Kenya, Mount Kenya itakuwa imara. Tunataka kushukuru wabunge wale walisimama na Wanjiko, wakasema Wanjiko asaidiwe, hata kama hawakufaulu, tunawapongeza sana. Na lazima tusimame na Wanjiko kwa sababu Wanjiko ndio hapo tuko. Kumaanisha mko pamoja na viongozi ambao wanataka kuleta jamii ya Mlima Kenya pamoja? Tuko pamoja na viongozi wote ambao wanataka kuleta jamii ya Wakikuyu pamoja. Na Wakikuyu, Waembu na Wameru. Na hata wale wengine waendelee na kuunganisha jamii zao. Hakuna shida. Watu wote waungane, Wakamba waungane, Wakalenjini waungane, watu wa Coast waungane, ndio sasa tuweze kuungana kuongea na huu muungano wa wale watu ambao wameungana kila sehemu. Kwa nini Mount Kenya inaambiwa wakiungana ni ukabila? Mount Kenya ikiungana si ukabila. Tunasema sisi already ni kabila moja. So hata tukiwaambia sisi ni wakabila, wacha iwe hivyo. Wacha iwe hivyo kwa sababu sisi already tunaongea lugha moja, Wakikuyu, Waembu na Wameru. Hatuwezi kuongea Kikalenjini, hatuwezi kuongea Kikost. Kwa hivyo tunaongea kikabila yetu. Kabila yetu na tumeongea na Kikuyu. Na tunaelewana watu wote. Kwa hivyo mambo yote tunafanya kikabila, hakuna shida. There's no problem. Gen Z na vijana wako pamoja. Sasa tunasema sisi ni Generation X. Na wale vijana wanaandamana huko Nairobi ni watoto wetu. Kwa hivyo tuko pamoja na hawa watoto wote ambao wako ndani ya nchi wakisema kwamba wanataka mabadiliko, ni watoto wetu. Na tutawaonyesha direction. Juzi walisema wako partless, tutawaonyesha chama. Wako leaderless, tutawaonyesha uongozi. Na sisi tutasimama imara na timu Wanjiko mpaka mwisho.